Muteng'eri na njorua wa mahenya ma thabarĩ ndaya Eliud Kipchoge ni ekinyitie London mbere ya mahenya maria makahanika muthenya wa kiumia. Kipchoge uria hari mahenya manene 13 maria anateng'era wira-ini wake ahotetwo ihenya rimwe tu, na mwaka muhituku ni arega kumakia thi yothe na ni thutha wa guteng'era rungu rwa mathaa meri mahenya-ini ma Ineos. I have run the fastest times in London all through from day one. And I trust that I will run the best time, and it will be really critical for me to win London for the 5th time. Gukiri uguo muruna wa mahenya ma thabarĩ ndaya kuma bũrũri tũriganĩtie wa Ethiopia Kenenisa Bekele thutha wa kwandĩkithia ihinda rĩega rĩa mathaa merĩ ndagĩka 1 na sekendi 21 mahenya ma Berlin mwaka mũhĩtũku, arĩ na mwĩhoko nĩ akahota Kipchoge macemania muthenya wa kiumia. I think I am a friend to Kenenisa, and because he's my fellow sportsman. On the other hand, I've been competing with him for 10 years in track and field, which was really competitive. And I think I beat him once when in 2003, but all the years, or the other 9 years, then I was second to him. Rĩrĩ nĩrĩo ihenya rĩrĩa rĩnene rĩratabanio mwaka ũyũ, kuona mahenya maingĩ nĩ makanjirwo nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. We are friends, since track racing over 15 years, since 2003 Paris Championship. Kipchoge was there. Both of our, long time rivals and friends. So in competition wise, this makes also special, Maitho mothe rĩu nĩ kũrĩ njorua ici cierĩ kũmenya nũ ũgakuo ũhotani thĩinĩ wa mahenya ma London ma mwaka ũyũ. So what will happen actually is different things, and thoughts, actually thinking changes. 2019 was a different year. This is 2020.